Katho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tuingira thiini wa gicunje gia keri thiini wa tafarirano ya gukenga kenga na ndina mugeni wengeneire guku ni tukumenyana nake na tukimenya kuria oimite na tukigwa rugano rwake na togwa wika ni tukuigwa nyimbo iria atoineire ni tondu ni gwiraga ati gurehagira ageni matiganite na makorwo na turugano tutiganite nigetha ukagia na mwihoko na kirigiriro no kamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie njitagwo Makumbi Pilot guko na kone gwa Gikuyu TV tabarira nayo itagwo gukenga kenga ikohage mwihoko na kirigiriro igatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi mugeni wakwa egwitwo Muiruri Njoroge na nitukumenya nake makiria tondu haha ri ndirekete munyite ogeni nigetha earie Muiruri rwageitheka. Karibu sana. Asante. Na ndake ni tondu wa gutucerera. Thank you. Na ngehoka kuria waima ni kwega. Ni kwega muno. Yes. Ona ithu turiega tatire na uru twina thayo wa Ngai. Amen. Na ni kirathimo gutucerera. Noguo. Ni tondu mugeni ni kirathimo. Noguo. Riu itana kuria kiurio na kimwe tondu ndina ciuria nyingi ngukuria na ngehoka ni wihariirie kunjokeria. Ni ngwenda wambe urore kamera ino yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Thank you. Karibu. Mwiroreri wa Gikuyu TV nie njitagwo Muiruri wa Njoroge na maritwa makwa mothe ni Charles Muiruri Njoroge. Njoroge ni baba na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani niguo na njikaragira kuria mwena wa Mombatha na nindakunyita ogeni nigetha tumenyane makiria niguo na tuthie na mbere na kumenya uini wakwa haria umite na haria Mwathani aukinyitie. Yes. Thank you muno ni tondu wa gwitamburukia wega uguo Muiruri wa Njoroge na nindakena ni tondu wa kuigua wikaraga kuria gicua-ini. Ku gicua-ini ni kimwatukiria gicua-ini kaingi gukorwo na urugari no thayo ni muingi niguo otoria nani ndamukora. Thank you muno kwina thayo ni tuigua tukenete muno. Tatwire atiriri Muiruri Njoroge uciarirwo ku? Nie guciarwo kuria njiarirwo kuria Kandara location ya Gaisajiro na sub location ni gwetagwo Ngũrwe-ini ku ni kuo njiarirwo ni baba wetagwo John Njoroge na maitu agetwo Grace Wambui na tugiciaranirwo na andu angi na gukurira ngakurira ku nginya ngaingira thukuru wa primary wetagwo Githengi primary niguo ngathoma nginya kirathi gia standard 6 tugacoka tukoima ku riu Ngũrwe-ini tugathie mwena wa Kabiti mugunda-ini kuria baba ngurite riu tukiuma kuria kwao tugithie mugunda-ini wake riu thaa ici no njugire currently gwitu ni Kabiti. Kwanyu ni Kabiti. Kabiti ni ndikuwi na kwa gwetwo Kabiti ni tukiigua ni tukimenyaga kwi muini witagwo Kamando wake umite kuu uguo Kabiti ni ndikuwi ndanagera hau muno ona ko ndie ndaingira na kuu thiini muno ri Kabiti ni thiete thabari cigana ona. Tatwire guthama guku wathama wikirathi gia gatandatu kuma kuria Kandara wathi mwena wa Kabiti ri hihi kuri undu kwa affect muturire waku? Reke njuge kuria twaikaraga kuria Ngũrwe-ini ri kwari kwega tondu ku ni twagaikaraga na aciari kuu no tuima guku ri twambire gutiga aciari ithu tugithie na sister ciakwa na brother ciakwa guikara kuria Kabiti niguo nigetha nao aciari macoke mebange mamenye uria megukihama tondu mucii ndukiumagwo uguo moke kuria riu ni hari na changamoto tondu muoka mwi ciana murabidi mutumirwo uteithio kuma kuria ni aciari tondu currently hindi baba arutaga wira Nairobi riu mundu uria atigitwo kuria ni mami niguo na tuoka ri ni twahotire kuingira thukuru ona ihenya uguo ndathire kuria ngiingira kirathi gia standard 7 ngithie na mbere na githomo thukuru-ini wa Kiambaba primary na ndarikia ni ndacokire ngiuma kuu ngithie secondary ya area kuu itagwo Karia-ini secondary na kuu ni kuo ndarikirie kirathi gia form 4 so riu ni ndonire ni kwari na gathina kanini tugikopu kundu kweru turu kuria twakoragwo na uko turi in fact ona riera ni tofauti Kabiti urugari ni kuri no guko twaumite Kandarari ni kwa heho riu ni wakoraga kwina ni twambire tukirwara kwanja malaria ni undu wa gucenjia riera no tondu ni kuo riu twerirwo ni kuo muciiri no nginya tungiahurania na challenge icio na tugicirikia. Thank you muno ni tondu wa karugano kau kega na ni atiriri
no nyende kumenya kiheo kia wini ri wakuranira ha ati we no uhote kuina. Reke njuge kuri ini mithemba mingi niguo na kwi muini yani aciaritwo na akaheo kiheo niguo gya kuina niguo so ucio ri anjagia ri munini na ndi umwe wao riu nie ndanjirie ndi munini kuina na no nyambe njuge ati gwitu gutire muini ungi ndiro ati wanaingira studio akaina no thauti ni mari tababe thauti muno sisters ciakwa me thauti muno no gukinya gikiro gya guthia ati ni kurekondi ri matihotire gukinya no nie ni the study 8 ni ndanjiriirie gutungaga nyimbo na twathie seminar cia youth to ni twathiaga muno kanitha-ini witu ni ndakoraga ni ndirainira andu nyimbo ciakwa na ndi secondary nie ndahonokire ure tondu riu mundu akenjagia na honokio wa ciari no ni ndacokire ngitua itua ria kuhonoka ni kindu form 2 na ndahonoka ni kuri ino etagwo Christian Union iyo riu niyo twathiaga ngacokaniriria andu ngamatwara ngamainira na ngamahunjiria in fact tondu riu hau mbere ntagiukite gutua itua kabisa he nyimbo ndendete kuina muno cia cokeretwo ni mundu etagwo Salim Junior no ciari cia JD Maina he rwimbo rwa JD Maina rwetagwo Grace iyo rwimbo ni ndaruinaga muno kuria thukuru na aria twakoragwo nao makimbatithia rwimbo makiheritwo riu ria JB riu kaingi ungithie gwitu aria twathomire no niguo manjitaga no manjitaga uguo ni undu wa kuina no gwakinya hau ri ndakoreire riu ningi ngiambiriria kuina riu nyimbo cia Muigai wa Njoroge ndacinaga muno hindi iyo ndacokaniria koguo anake na iretu ni mokaga tukanyitanira nao na tugathoma githaki kia hoini twakoragwo Wednesday niguo twacemanagia so riu uini wakwa umete oku kuma ndio munini no hare ndambire gwikara thi kurecord kwandika nyimbo ndekindo study 8 ni tukwamba guikeria na tutanaikeria ri ni ngwenda rwimbo ruru nigetha ucoke ukio tutaririe tutathaurire ri ndendo tuhutirie rwimbo rwitagwo Jakubu kwa Ravan nigetha ukio tutathaurire koguo ukwamba kuhutia o hanini tu tuikirie naruo twacokereria ri niguo tutathaurira ututaririe uria rurenda kuga. Jakubu wa tene mũriũ wa Isaka ũrĩa watirwo Isiraeli nĩ Ngai arĩ o mwanake nĩ athire kwa Labani akĩũrĩra mũrũ wa nyina Esau akinya kwa Labani na nyitwo ũgeni wĩnyihia wake ũgĩtũma tũgĩrio akĩokerwo gũtonga Labani nake Ngai agĩtuĩka mwena wake. Mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa na no akĩigua rwimbo rwitagwo Jakubu kwa Ravani na rwimbo rũu ni rwitaurite no tondu mwene ruo haha ni tukwenda tumenye atiriri akiina ri ni ndumiriri iriku yo endaga ikinyire mwiroreri na muthikiriria wa rwimbo rwake reke ndumuhe kanya gaka nigetha athathaure thiini wa tabarira ya gukenga kenga wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu mundu kwitwo mwirori rwimbo ruru otoguo ndaiga uria uraina ri ciugo uria ciratwarana ri mundu angithikiriria wega ri ni araigua ni karugano ka Jakubu kwa Ravani no ta tutaririe o hanini tu ndumiriri ria wendaga mundu urathikiriria rwimbo rwaku akinyirwo niyo riu Mr Makombe rwimbo ruothe asa korwo ni Ngai waheana ndumiriri no okoragwo nayo niguo ni okoragwo akienda kiria arenda kwira andu no we warikia kuheo ri no ikaraga thi ta mundu tondu na we mwe hakiri na gwiciria ugeciria rwimbo ru to ndiraheirwo ri rutanakinyira andu aria rwanjira ati riu he maisha macokaga guka thutha maria mundu atakoragwo so no wihoere undu ni undu wa maisha macio maroka nie ngeina rwimbo ru na haria nginyite umuthi ri nyonaga ni nie ndeiraga tondu mundu witwo Jakubu ni onire mathina maingi muno angigakinya ne kugwata kiria Ngai amuigeire na ndarora thabari yakwa ya wini maundu maria njemanitie namo ndukanetie thabari ya wini na ya muturira wa kawaida tiga ni kuheo kirĩrio ucio ni mwathanire ingiana kinya handu na Ngai wa muturire no wakinya mwisho na ngeruta muoyo no ni ndambite kwirathira ni undu wa
uria ndainire rwimbo ru na ngiheana history ya rwimbo ru uhoro wa kurutunga ni ndarutungite ndi standard 8 ni rwari rwimbo rumwe rwari ruria ndatungire ndi standard 8 niguo na ni guthoma ndathomire ibuku ria kiambiriria 31 na 32 ndathoma chapter icio cieriri niho ndaiguiririe uhoro wa Jakubu no uri okire na mathina maria mothe agereire o hindi iyo information ikinyingira ngihota kurecord ngihota utunga rwimbo ru na in fact uria ndarwanjirie haria information ya Ngai yathirire ngihotire gukiria rwimbo ru hau thank you muno na riu no twende kuigua atiriri waingira studio mwaka uriku kanjuge thiini wa wini njikarangite tondu studio hindi ya mbere ndaingirire 208 ndaingirire Januari-ini kaguthira na ngikora recording yekagwo yari live recording ugwa ahuria guitar na drum set na whatever keyboard me mwena uria na nyumwe haha so kiria kiroima haria na kiria kirauma kiria oraina yathi gatukana na ngona tha ici no njokie ngatho ni technology uria yukite ihuthitie maundu ati tha ici nukuhota kuingira haria mistake correctwo no haria hakoragwo ni direct uthio ingirite na uhakikishe ni waingirana na instrument no ona de muini mweruri ndahotire kurecord CD yakwa ya mbere na CD yo ndahotire guthie muno tondu hindi ndatura kore mwena wa Kiambu so andu ni mameiguire hau no makenirio ni nyimbo icio kahinda kau na ndarikia kurecord CD yo ni ndaikarangire ngicoka ngiingira studio niguo rita ria keri na niho ndoire rwimbo ru rwetagwo Jakubu kwa Rafani niho ndarurekondeire album-ini ya keri in fact yetagwo Jakubu kwa Rafani ndarwendire muno koguo we kuingira gwaku kwa mbere studio ni 2008 na tatwire atiriri ni challenge iriku kana ni moritu mariku ungiuga wacemanirie namo hari kurekondi nyimbo ciaku mathina ni maingi muno thiina wa recording niguo tondu ungiaga mentor mwega uria gukwerekeza uria ubatie gwika maundu ni ugukora ni weka uria gutagiriire na haha umenye urahuthira mbeca riu ni ndirikanaga rita ria mbere kuingira studio muciari wakwa ni anjitire gicagi kijuria to ni arikirie kirathi gia form 4 ukwenda atia ngimwira ni uria ndiraigua ri ndirenda kuina niguo akinjira ni nyuma tayari ngutware ugathome uthie na mbere no kiugetia ni kyo gukunengera ni muciari mbeca iria ari nacio ni cianengerire thie studio na no njokerie my brothers na sisters ciakwa ni manyitanire nake makini support so riu ndakinya ari ni ndagire mutumia wetagwo Rusi wa Njoroge ni anyitire guoko wega muno mena muthuri ungi wetagwo Pastor Duo na tukiingira na tukirekondi nao niguo uguo ruo andu mundu ageragirio ri Ngai ni ahonokirie na ruo no ni njui maruo mekuona no mundu no akwire wathi agutwaria kaine athi na mbeca ciaku mathina macio mekuo no ni Ngai ni ahotithirie ko ni ndanyita na mundu kuhota kumenyera kire mbeca iria ndi nacio na akindwara na akiuma na kindu studio to kuri maingagira na makamwe matariki nema oho no tukiende kumenya atiriri miaka iyo wikarite wini-ini ri ni undu uriku we ungiuga ati no urahire gukorwo ati wi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ni no ngene muno tondu uini ni uri kindu gitagwo connection connection ni kuga no thi handu uine na waina ri unyitane na andu na no wikore no ria mwanyita nake ri niyo destiny niyo gagukinya he destiny yaku no korwo urari oguo mutingionana no riria waumira haria waina ni ukoraga he na andu manyitana nao na kindu kiria kindeithĩtie muno ni kunyitana na ndungata cia Ngai tondu ndathi makanitha-ini ndaina ri ndungata icio kona ni twanyitanira nacio niega muno na gukira mundu ringi urakuhe mbeca tondu uria ri ni akuhoyagira na akahota gukuhe ciugo ciina muoyo tondu no nguhe mbeca numiririe irumi no nje gukuhe kindu no nguhe ciugo ciina muoyo uhote guthie mbere uguo ni nyonete uini wa gospel asa na
na no nyambe kuga atiriri ndinago gospel nyinaga ndi muhonoku niguo to kuina tu nyinaga ndi muhonoku uguo ni nyendete muno uini wakwa tondu ona kaingi nyimbo ciakwa ndicirutaga thiini wa mandiko so o uguo ndirathi gutunga rwimbo ri umenye kiugo kiria no kiranjariria ni nyonaga muturire wakwa ni umurunditwo muno tondu okorwo ngiina gospel so no ndirahire muno okorwo ndi thiini wa gospel thank you muno mundu ogwetwo Muiruri na riu ndira twikirie na tukiikeria ri he rwimbo ureta utheri wa thi ni ruo ingienda tutaririe utheri wa thi ri ni ndumiriri iriku wendaga gukinyiria mundu uria uguthikiriria rwimbo ru riu ri rwimbo ruru utheri wa thi ri ona ruo no mandiko ndathomire na ino no njuge ni albamu yakwa riu ya gatatu ya kana ino ina rwimbo ruru rwetagwo utheri wa thi tondu ino niyo rĩu ndambire kũhingana niyo hingĩte no ũini wakwa harĩa ũkinyĩte na gũtuĩka no ndĩrathiĩ na mbere rĩu ũtheri wa thĩ rĩ ndaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Jesũ nĩwe ũtheri wa thĩ niguo na hĩndĩ ĩrĩa ingĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ kũmũrĩka amũrĩkaga mũndũ ũrĩa akahota kuona wega tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ ũtonga witũ rĩ nĩ kũhithũhithĩtwo kũndũ nduma-inĩ so rĩu angĩkorwo na kũndũ kũhithanu so rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na ũtheri ũcio nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ andũ nĩ maragera njĩra ingĩ tondũ mũndũ nĩ ombĩtwe mũndũ wa kwenda gũthiĩ na mbere so rĩu hĩndĩ ĩrĩa ataramũrĩkĩrwo rĩ ndahotaga kuona indo iria aigĩirwo nĩ Mwathani nĩ ageragia njĩra ingĩ no niĩ ndaugire atĩ ũtheri wa thĩ rĩ atĩ nĩ amũrĩkĩire hota kuona wega amu niwe ũtũire arĩ ũtheri wa gũkũ thĩ amũrĩkagĩria andũ mahote kuona wega so ndũmĩrĩri ya rwĩmbo rũu nĩ kwĩra andũ korwo megĩra na Kristo thĩinĩ wao rĩ no mahote kuona wega maũndũ marĩa maigĩirwo nĩ Ngai na mĩtũrĩre yao wega nĩgetha tondũ mũtũrĩre nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ na nĩ ũkoragwo ona angĩ nĩ magĩa na changamoto thĩinĩ wa mũtũrĩre o magĩetha ũrĩa mangĩteithĩka rĩ magekora nĩ maingĩra maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire no wĩna Jesũ agĩkũmũrĩkĩra nĩ arĩhotaga gũkuonia ũrĩa thiri cirĩ kuria maundu mari ningi undu uria wa bata makiria ri thu ni ituhagiria muno uguo hena utheri ni ukuhota kuona thu tondu thu kaingi ciohagiria mundu nduma-ini niguo kuheria utheri-ini riu ungithii umurikirwo na hindi gwi gutuku ni ukuhota kuona wega so ni rwimbo rwega muno na ni ndurendete muno ni ugutugutiria rwimbo ruu mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga kenga ngwira nguhe mwihoko na kirigiriro na ngatigirira no wamenya ruciro waku ni rwega kuri umuthi na mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni raigua ena ciugo njega ciugo thuranire na ciugo cingi guteithia na nikio ngwiraga ati onawe ndukana kue ngoro ona ndukanemena na ndukanehuthie ni tondu undu uria wendaga gwika guku muhuro wa riũa kana kindu giothe wendaga gugatuika tamaka no ugatuika ni tondu Ngai no atume unyitane na mundu uria ungigukinyia ngathi ingi ya muturire nie njitagwo Makumbi Pilot tukwenda kuhumuka no tukihumuka ri reke tuhutirie rwimbo rwitagwo utheri wa thi ni mundu gwitwo Muiruri Njoroge Ewa murekeire ngikiona wega muno we otoirio utheri wa thi atoire nduma na nduma-ini amurikiro ki cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na riu ndenda tuingire kana twaingira ikereka-ini ria muico thiini wa gicunji giki gia keri nigetha tucoke tuingire gicunji gia gatatu kiria ngoragwo na muhunjia na Bishop Jane Regina tayari muno gukorwo agituhunjiria muthenya wa umuthi no mbere ndaya ngwiraga muini akiina nyimbo cia kugoca Mwathani na akiina muhonoku akoragwo agikinyia ndumiriri ya Ngai kuri andu na tondu haha eta ndungata mundu ugwitwo Muiruri haha eta ndungata ri ndangiaga kiugo o kimwe ekwamba gutwira atanatwira tutanacoka kuhinga kana tutanamwirekereria nigetha agithie aya mundu ugwitwo Muiruri tugoigwa ngiuga ukiina ni ndumiriri ya Ngai urenda gukinyeria andu na tondu riu wi guku kwa Gikuyu TV no nyende kiugo kimwe ungihe mundu uritwo ni hinya mundu utete mwihoko na kamera yaku waririe mundu thengio muno mwiroreri ni ndakena muno ni tondu wa kahinda kau mwatwirorera na ni ndacokia ngatho muno na no nyende gukwira we mwiroreri we hau unjindoreire kana ugatwirorera gukwa Gikuyu TV ati Ngai ni ari mubango na mundu na gutire mundu wokire thi no Ngai atari na mubango nake na hari kiria akoragwo akuigire undu ingenda gukwira ni ati wega ni gwikũrana umenye we wiu na umbitwo wikage atia nigetha ndukae gwika wa mundu uri ungi tondu weka wa mundu uri ungi ni uri firaga maita maingi muno riu
nĩ ũndũ wa kwĩmenya mũndũ nĩ ahotaga kũrũmĩrĩra kĩrĩa gĩgĩake na ndagĩka ya mũico to nĩ gĩake no agakĩgwatĩra so no ngwĩrire ũhoe Ngai akũmenyithie kĩrĩa gĩgĩaku nĩgetha ndũkae gwĩka kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũndũ ũcio ũngĩ no nyende gũcokia ngatho kũrĩ aciari akwa arĩa manyitĩrĩire nginya hau marĩ kũrĩa mwena wa Kambiti ndamageithia mũno na brother ciakwa ciothe na ngeithie mutumia nyendete muno witagwo Charity ucio niwe mutumia wakwa na twana twakwa tweri uria mukuru etagwo John na second born etagwo Grace ucio ni baba na maitu na ahunjia othe aria mananyitirira na currently kuria ndira shirikaga Heaven Ambassadors Gospel kuria Mombatha ngeithie Bishop witu Samuel Jogona na hujio othe aria tuhunjagia hamwe nao na maundu-ini macio mothe njuge ni wega na njokerie Ngai ngatho ni undu wa mwekio uyu thengiũ nĩ ndakena mũno ona nĩ tondũ wa kũnyitithania ũguo na gũcokeria andũ acio ngatho Ngai wa muoyo arokũrathima tukirĩkĩrĩria he mũndũ roria hihi nyĩmbo ici njega cia mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ tũngĩciona kũ nyimbo ciakwa hena nĩndĩ YouTube channel etagwo Mũirũrĩ wa Njoroge ngĩthii kwa YouTube wandĩke Mũirũrĩ wa Njoroge nĩ ũkũhota kuona rwĩmbo rwĩtagwo Jakubu kwa Ravan nĩ ũkũhota kuona rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ũtheri wa Thĩ na ingĩ nyingĩ nĩ irarũndi ciũkĩte tondũ Ngai nĩ mwega njoke njĩrĩre mwĩroreri atĩ thutha wa haha tũkorwo twĩna nyĩmbo ingĩ tũkorwo tũkĩrehe gũkũ Gĩkũyũ TV ciakwa iria njerũ na makũmbĩ ũngĩnjĩtĩkĩria no hutie rwĩmbo rũmwe iria currently iria njerũ nĩgetha tũrĩkĩrĩirie ũguo Yokia ngatho ciakwa mwene hinya noti amu nĩ wanjũĩ itanagĩa nda ya maitũ na kuma ndaciarwo ũtũire ũmenyereire ũtũire wakĩtie tawa wa ngoro yakwa nĩwe waningirie iria-inĩ itune na nowe ũkũningia rũĩ rwa Jorodani na cia iroto ciakwa ũtige ciakinyanĩra amu wĩ mũhingia mwega wa ciĩranĩro nĩ rwĩmbo rwega na ona niĩ rwoka nĩ ngũrwamũkĩra na ngatho nĩ tondũ nĩndaigua nĩ rwĩmbo rwega na rwĩna ciugo njega no kaina wega tiga nĩ mahinda na mathaa nĩ tũngĩikaranga tondũ wĩna ũhoro na nĩ nyendete mũno andũ tawe andũ mateithĩtio nĩ Ngai gũkorwo mena ciugo cia kwĩra andũ tondũ andũ aingĩ matikoragwo na ciugo cia kwĩra andũ no rĩu we wĩna ciugo cia kwĩra andũ koguo Ngai nĩ akũrathimĩte mũno tũkĩinĩkĩrĩria rĩu tondũ nĩ kumĩra tũraimĩra no nyende ũtũteithie hihi na namba ya thimũ nĩgetha mũndũ wa kũbatara kana mũndũ hihi wenda ũkamarathime na nyĩmbo ciaku kana hihi mũndũ wenda o kwarĩria kiugo no akĩhũthĩre thimũ yaku tũteithie na namba ya thimũ namba yakwa mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ 0716 835 699 0716 835 699 thengiũ mũno Mũirũrĩ niĩ ndakena mũno na wacoka kũrĩa gĩcũa-inĩ ũtũgeithanĩria mũno nĩngũgeithana na niĩ no ndĩgĩcera kũu gĩcũa-inĩ woka nĩtũgũkwamũkĩra nĩ ndaikarire kuo mĩaka 2 na gũtiakĩrĩ o kũũru koguo nĩ njiguaga nĩ njikarangaga ngagĩcera kuo rĩu ndiragĩkena mũno tondũ nĩ ndagĩa mũrata wa gĩcũa-inĩ rĩu ndaikĩũka to gũkĩhũra thimũ njuge Mũirũrĩ nĩ njikũrũkĩte ndĩaga mũtitũ wa ndĩ njũkĩte nĩ ndakena mũno na wĩ karibu ona rĩngĩ na rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na ningĩ he ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkwĩra angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũragiĩkana hau mũini ũrigĩtwo nĩ njĩra ya Gĩkũyũ TV ona mũnyite guoko ũmũrehe gũkũ na Ngai no agagĩkũrathima thengiũ na Ngai akũrathime thengiũ mwĩroreri nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera rĩu nĩ twarĩkia gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ no niĩ ndithiĩte handũ no mũndũ ndĩrenda kuohora tu no Mũirũrĩ nĩgetha agĩcoke kũrĩa gĩcũa-inĩ na mũtungatĩri nĩ eharĩirie nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ koguo wĩikare o hau nĩgetha tũhunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ tũigue ũrĩa Ngai arenda kũigua kuga mĩtũrĩre itũ ũrĩa arenda ĩikare nĩ tondũ no nginya tũthikĩrĩrie ndungata cia Ngai gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ ndũgathiĩ haraya. Thank you.